Over to you. Keto igwereu. Karibu sana Waithaka. Thank you sana. Na goko ngo shagamuka. Patane ndo atu okadiga vuto. Unimenyete kuri wendo ne undo akutuwe baby. Nyanda aturaga aberu ine kundu kwalelio ainene. About it. We are coming. Batika gotokuori mogora tokuwa we gai. Yo ne thauti. Te upcoming kabaitage gwetire. Unimenyete kuri wendo ne undo akutuwe baby. Nyanda aturaga aberu ine kundu kwalelio ainene. Sine kendo nita alino na dera meonile to amenyana. Wow. Wali mutuna kolire liko tinine koyo aigire. Gai. Wa. Era tuyen. Kaatibungo ndukere irongi mera wira. Uragia ma umana mo anga ni makorekererie. Ta imagine siga anomaina ayangira ini twasemanirie Kindeithia gukiria ngita ndetetie ringi na randani Nikyo kuoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nikyo kuoya mbũrire mĩrongo na ciria ciari makũrathime Etagwa Waithaka wa Jeni mutabano wa Shora FM gamo iru twendete Facebook live tuko live tufanye kushare Na tuireirwo sativungo ndugereirwo ngimera wira Radia maara ya mumana mo anga ni makorekererie Na imagine tiga no maina ayangira ini twasemanirie Akindeithia gukiria ngita ndetetie ringi na randani Uko na sauti bwana Nikyo kuoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nikyo kuoya mbũrire mĩrongo ndaceria ciari makũrathime John Santos mwana wa Facebook live thank you sana Teta Zirogo Shix Justin kushare mama thank you sana Nganga wa Wajiro nasema akona sauti kali Nganga wa Wajiro thank you muno Sonia Moirore lauga wow na mumenya na mundu airetu mukae mbali Muthenyongo turo ako ndeinaga nginya ngakua Nakonire ugicabu andu irio uthoni wake ngoithe wa karo Kigusema nginya kiendeti tugacemania twaranganie Wanyandire no kiikira ukenduta irima ria giku More fire ate huyu ni upcoming arudi nyumbani Nikyo kuoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Kuoya mbũrire mĩrongo ndaceria ciari matũrathime Wageithio muno nĩ Joani ngũgĩa rauga aki I wish I met you before Thank you sana Thank you sana Baba Belina thank you daddy Mami abafu mwega muno muthuri wakwa ngimwa appreciate ni gwitikiraga njuke wira utuku ngamutiga nyumba oika Baba Belina no njuka ndiko inokani aish Nakyo kirinde keke amusa kana tirero netwaikania Kigirira gicabi iguru uria wiurithĩtie ithuke Pati no mai wa mandera nginyira mureretwo amwe Na muthiarĩtwo mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao na meme Sonia aire ture Nikyo kuoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Nikyo kuoya mbũrire mĩrongo ndaceria ciari makũrathime Yori wake mende ai airetu omothe matinge kuhe thayo ngai tama kamfamira wena gwaku Waithaka Nina gwakwa atekana ni kwenda side chick asa Jari wa ndogo chidwe sana
John Santos mwana wa Facebook live. Miriam Mukenyo Negatho mnokire Peter Jona big up bro. Idhaka sauti iko sawa. I'm watching from Seattle USA. Joy, you are doing a great job. Thank you sana. Kashaniani ate huyu ni mbaya guy, huyu sio upcoming. Mano James wera mula chake akorute ko watu mirori kema iri gukuruta maeniko ongerio muthe mwendo wako uri uninda gukora uri na tina muhutaneti nagana tino kanjira uyu turutaga wira nake arume meriro meromba nienda ire nege koyo mukoro ni nienda ire ngiri arume nenjagani wejagani no awire jagano enereme kiruge tago meguo nago huruja kake moisi monyadi ukana niendo konji uiria sikwero ni niende onera na mukora inywe muhemba neirie ndore yangu kuira monyadi wendo waku ndikuenda ringi sana arume twerirwo twiromba nienda ire ni koyo mukoro ni nienda igire arume twejege Como mwejagani Miri Rogo mwana wa Facebook live Cecilia Joki Taita Zirogo thank you sana Suzani Mary Ngash thank you sana Adu wazima mana waona sana Moshiri Carpenter thank you sana Sokera uhamu mwejagani Konete maige na tina Kajira nisiketale wanyu Yukyo muwe agaributi Ate mutiri kere ondo nake Udhuriwe ni muratagua Soka koigua ndari mudhuri Arume twerirwo twiromba Shamora Nienda igire nege koyo Ya mukoro ni nienda igire Kinge igire arume twinjagani Weto sega fulani Motulija hon ai hau hajagani bado Moshiri Carpenter Jeni gia jiko gia Sunset Wakinya pana hali rodeka na neo rumono makeria Ira mutwe mwega Wahoria darama Adore ya Facebook live thank you mono nedo another mana share no rikare na shirigi giri magana mere Theine wa pay bill number ya 727213 account ni moga kila leto shorobe shoge kila igana pay bill number ya 727213 account ni moga kila leto shorobe shoge kila ni igana Waka Wokoruta maeniko Makoe nyo muthe wewa njeni Tondore unenda mukora Uri na tina muimba niri Nagana tino kanjira Utorutaga vira nake Arume meriro meromba Arume tuelirwo Niende We, tika kutokuwa uratukuwa Arume tuelirwo twiromba Bas Nienda ire kuinijeni Mukoro ni nienda igire Igire arume Twejageni mwete Ai Akere nienda iga kweli No rikara na shiriki girigana na mirongo etatu besa ni nyingi muno makiria pay bill number 696932 account ni muga kila lezo shorobe shoge kila ni igana 696932 niyo dhake kulio kwenda we Oka Ikwalio moyo anata mutumia ene kama nyinga tiazoke kwa Agoga nende mutu ya kiaja ni ende tolelia dhina wako Ikwalata ya liwe ni mato na yondine kondele magoro Kunjigo Yasoke kwa endika moju nende mumokania Usimwe Nando terere nyumokane ngutigere arome Usimwe aki Nando terere nyumokane ngutigere arome Uwe haki No imagine they are upcoming Ato imagine we are upcoming Yo getuweka star Kai Ugetokiragia goku Wata ya liwa ni mato na yondine kondele mao Kunjigo Yasoke kwa endika moju nende mumokane Usimwe aki Nando terere nyumokane ngutigere arome Usimwe aki Nando terere nyumokane ngutigere arome Mwe
mweki Kimemia Kawagale, thank you sana. Mwana wa Facebook live nganga wa Wajiro Negatho muno makeria nenda kwa na Jerry wa Dogo. Nimekuona sana ona niedekia nekagia we muturi wa jaho oyo ni upcoming star kweli. Tuzindo ira njirago ni maito kaige nararaga mu ya giro nangalisia inya ene arume mukararu musiagedi Gaifa kakiwa ku arata kwionera ene kwega ninge gukira kwero udamenya asoke kwa edika muju na demumukanie usimwe yaki nando terere nyumukane gutigere arume yaki umuthuri wako aigua ngeuha ihoni gukwa geciria atia Ngai baba aikirie Wanjiruke bena atiga guchoma wa unachoma ni uko na kwako nyamaza iro sindeire njirago ni macho kaige ndoraraga muthi ya girona ngalisia inya ene arume mukarara muki kakiwa ku arata kwionera ene kwega ninge ukira Johnny Museno namenya asoke kwa edika muju na demumukanie uzimwe yaki naterere nyumukane ngutigere arume yaki we haki era kugaithia maito jeni geitheka ai na kwani iko nini ario mathioya kwani ni mathioya ito no mathioya ko mathioya ko ya kuthia mathioya ere amuranga Ngai nikio stars yo the siumaga muranga muno guru we hwana otakiri upcoming ado amuranga ti upcoming wapindolo ikumoragia thino kaririku namukiranagia na nyoni agathie gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onake na ti hakiri atahuthagira na ni kuri komaga kaigani na minoga yuaga na ageni na ndukaigua ati ni araragira mĩthemba ya Ngai tuturagia ino ciothe niwe wacionire iria ciothe ithuĩ twĩrirageria nĩciakena niwe ũheanaga tikĩo kĩa andũ kana kũhĩga imaete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu muceranagĩre na thamaki no magaithio nĩ boss witũ we mũthĩ ũtambũrĩtwo gĩkonyo no wacho nĩ Triza wa hiyo wainaina wewe celeb Triza salimika sana na kadacie kure mwena wa Zimmerman maina gaitheka muno mwena Sam kwaja inyuere umonyo na gwo mukahituka gwo mutingegeithia ne mole nyitwo ne kaundu ithagia imikora ne muceragirwo tumera de mukora wana kuu kwao salimikeni sana maina na Sam salimikeni sana amogeithia ithe wito tuthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tũgitagira ona indo ciaku no cikunine Ngai mwene ũcioreragia ũcio mũrata mũranyitana baba no gĩke kĩũndũ riganĩra nĩ kũrĩ maiguaga mũrata agacoka nyũmba kĩingĩra ini nĩwe wa Ngai tũtũragia hapo indo ciothe nĩwe waciũmbire acio nĩ maĩ mathioya nini yakena niwe anaga ikio kĩa andũ kana kũiga imaete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu ũceranagĩra na thamaki maĩ ma mathioya mera moke manyua maĩ mathioya maigua cama ona nĩ monyua maito jeni ndũgatuire mũra wahĩtia angĩkorwo ndũmũoyagĩra waigua he kaũndũ arekire ũtanakorota wĩorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ũmũcenjia kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu nĩ beba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria
Nesio kana neveanaga Tiki okandu kana kuiga Ima etaino moyo na mbia Kaego kanini nikaiganu Shana nangera na dhamaki Ahiki Mwaigua tia Ejina gacuma Wajatagaithia muhiki wako regire thaa icio mwena memetapo-ine tamuria araigua atia araigua handu hau kaire ndukate kwanja riu umenye araigua kindu ni ahiki angi riu thaa ici akuire mathiko make ni mamande kiroko Wetako mutabo wa Shoro FM Mugamuro na shilingi 200 kule paybill number ya 819175 paybill number ya 819175 account ni moderator Shoro Besho wekira nigana na mwana wa Facebook live tuko live nego tabrad wothe muko wengi sana leo. God bless you anytime. Natambua watu Iya imagine gathoni ndira toire ni ngoeterei nama Iya imagine mwendo ndira toire ni ngoetereire Naririkana iriko situ ni ngai mone ngoma mangai Nare une wakendiga na ndiga matao aibe Nare une wakendiga wajeni waigone moduri unge ando twendanaga kuguru kumwe thiini kungeja tondo wendo wanire ta mundu wandikitwo wira ndumenyaga kana rucio akiabiru ndukaroke ndumenyaga kana rucio akiabiru ndukaroke thukanite wendo ri upcoming Gaceriani wenu we upcoming Uyu ti wendo ama nikwenerio nyenda pesa Uiso wa mweri ndari wona uria nyonaga waku Ai niria itari mbia wajeni unyiguaga nduvia magai na nire tabuda nduire ngucetie wendo waku nire tabuda wajeni ngucagia wendo waku uyu wendo twendanaga kuguru kumwe thiini kunginja tondo wendo wahanire ta mundu wandikitwo wira baba ndumenya kana rucio akiabiru ndukaroke ndumenyaga kana rucio akiabiru ndukaroke Adona the machete says the place. Thank you sana Madam Bozi, God bless you sana. Tata Monica wange tegera ni gavana wa goshare kama kawaida. Sheiks Justin mushete muno. Jeni waji kugia sunset kwa jadaru Jenton ya gugu na baduka muhe. Noigwa usipatiana unasikia? Siko muhe. Utu tusiana sio tuzuke gwira toria toru. Di moyo the jeni waji kwa ko duka muhe na ba modo wetagwa Sheiks Justin duka muhe. Kumuhe. Usim bas dako watera modo duka ugai. Haya modo tawo Grace Gabriels. Diko muhe. Bas modo etagwo Sonny Mbugus Dikomuhe modo etagwo mwana wa Mbugus modo dukamuhe no igwa Sheiks Justin Dikomuhe no modo etagwo Pastor akuhoyo kamwe sawa Jeni Karaja ni kagiti tumia kaduka muimena Idikeleri anjimi egoganire rugana Bakore adaciareiro Iria inere amathia Ego daciareiro Iria inere amazani Nake baba na maito Matuaga amazani Ayu zami atada Johnny Demo uti ekayo Kanako Kamwe kambaru Yondo amwendo Kwa jeni Kana edoge gwata umagoko inuke kwanyu Eliga ithe kama no eli wanya ka unasalimika sana unajira gwithira gaceri na modo etako an wa yours salimika sana an Darikia gotheco kayuka paru Datigirwo au ako athome
wali nyinge na ndakomeire tĩri no Ngai nĩ mũnene kũigua ndiakuire ayu Sami atandarothi neke ndĩmũthete kaiyũ gake amwe kambaru nĩ ũndũ wa mwendwa akwa joy thokia ndigiteo muthuri wakwa ni understanding wekana kuri ni yundu wa mwendwa no mwira hinge radio akwa joy anga idirote we niguo ngiitikia ungithecithia karangi maine no hojetikie gekwambura ta yugoko no rikana mogithi wa Friday Night Express turugamirwo ni Maono Lands Limited wena shiringi ngiri 70 cash money wena mugunda wena title deed na wena ngiri 8 urari hakahora mudogo ugienda kumahora na thimu ne gwirira namba ciao ne huthu muno makiria Maono Lands Limited gwirira namba yao ne huthu muno makiria nduratindo kire ate wasiwasi 0701 92 oguo tu 0701 92 na wena ngiri 70 wena mugunda wena title deed creator ale akahora no korwe mutungatiri wa kanitha ukendio na thogora wa the you can imagine all the best dare kiago kayo kambaru datiro akwalome ogekua wali nyinge na ndakomeire nyeki no Ngai nĩ mũnene kũigua ndiakuire ayu Sami asana Jimmy ndĩmũthete kaiyũ kamwe kambaru neke yũndũ wa mwendwa wakwa Bobo ate Bobo Ngai kawajari ithabu-inĩ Bobo na agutana matweheria mathabu wewe hata huna adabu Roba salimika sana bro yangu anaitwa Roba wa Fafa Katabo gaide kama Roba makadam saini sana Jari wauji salimika sana Jari Sami Thiongo gaide kama Sabina Kajari araraga dread ewa tena na kwa bana ndo muikiwe na dread usiake aigeto moyo na vagi ta Grace Gabriel sunai muikiwe na madread yo kwa fundi marefujo sio makuhuria kuingatara ni gwaku uraingira nyumba kaigwa kwira kuo ate yo man ane muiki ogethie iwe ndona gwangu kwira ni uriru nĩrumagia mundu iyugo yongo na ngogo igakinya niora nginya kwa mwendwa uyu na ndugu nĩ makinya turatane kuramata eni ndwendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kendo atange muhe wa mama indoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo atũmaga twandimaya igithura ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũhutia rĩa utagia nio njeni ngahorera yemanga idigenda na ex ade mo agithiria athie na githutha athia agitanaga uguo next uguo andana ciringi ngiri magana mere uririkane uguo ndahe mutumia wa kure na Ivasha andenda kwethana na muhotani anytime paybill number 437758 account ni mwandike letwa shoro paybill number 437758 account ni mwandike letwa shoro pesa weka mia makono riro tigukura kayo taririkana siraniro anjĩragĩra rĩa ũnyendete ũkeninĩra manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ ũkarĩu twaranĩrie mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomborania mũgithi wa Friday Night Express tũrũgamirwo nĩ Maono Lands Limited indoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi barĩa twekaga
Atoma isa toda kazimbo atoma toa ndima yidora ujokerere kumago ni gucoka go nima bauti area utagia ni wajeni kaiganira Soni salimika sana modha mafudi wa jeans salimika sana Masedani suwa abujubuju Masedani sine huko lino ina kamogithi Gai Ekuwa joy Yataigua Aigua dhoni Yataigua Isi Aya Warwambu kuzione mpole. Thank you sana Nganga Wajiro mwana wa Facebook live. Thank you sana Shix Justin. Thank you sana Kanganyi mane ndani ya mtambo. Thank you sana Eda kuona radhini wa mtambo jari waoji. Salimika sana mamitu ko live. Tata Monica wage tegela share kushare mamitu Odonedro John Santos Yeni waji kwa sanse Duka soko kuweta we Dile mulika guwa Albati Borokeri toke itheka mono Anita Diehard. Salimika sana Kaire Ini kaire tu kono rimwega no ende maheni maku Imoko na magere tengero Wa injinie wa jeni nyoko muikea no ende maheni Maheni magekinya muthia Wa enirie wa jeni nyoko muikea no ende maheni Maheni magekinya muthia Atero maroria Gai aki huyo si upcoming Joy umetudaganya Ado horose nego shoka legere kada tuka star Ni manaki ya gwere Waji eni kono rimwega no ende maheni maku Imoko na wagere tengero Wahenirie kaire tu ni ugukaikia no ende maheni Maheni magekinya muthia Wahenirie kaire tu ni ugukaikia no ende maheni magekinya muthia I don't like keep yes Mikeni Skana Scott Kevin Riwan. Thank you sana Mase washuka Hey the come on Joy vipi. Thank you Chairman wa Masigo Zoradha Kionedro Sami Stadi Chamis. Thank you sana Sikiza gitaa poa Dada Nigeshero Joy Mama Sharia Kare gani Todo Nedo Cheza nayo Muthuri kono rimwega no ende maheni maku Imoko na magere tengero Wahenirie wa Kombo hikera no ende maheni Maheni magekinya muthia Wahenirie kamwana ni ugukagomire no ende maheni Maheni magekinya muthia Wana wa Facebook live. Thank you sana Tuko 1.1k views. Thank you Jenu wajiko wa Sun City Modo wetagwa mwagi wa on time. Thank you sana Gai Omothe tuigurwa ikone mugenda etagwa Emmanuel mugenda Aruga madathi na goko guo zima Anaona live Omothe wena bado zigathuri Niko kulia siringi cia kuthata ndirakuita madathi Kulia Ngesharu. Thank you sana Mike Masharia Nganga Wajiro. Thank you sana John Santos mwana wa Facebook live. Susan Meringash. Thank you sana Mwari wa Mbogo Ziule mpone. Thank you Waka Kai murathimi Rathimagiro leo kwenda Na gotiri ungikuria kiuria Tuwa kurathima Baba Wiarurukia Flozi Njeri Ungikuria kiuria Kai murathimi Rathimo ringi Baba Rathimira Wera wakandu wagakwa Idie Na uhegitomi Ya gukenereruka Kai murathimi Baba Werathimagiro leo kwenda Kai murathimi Rathimo ringi Beza siariro Siari maki mutuaruo Beza kirira Njeri aritoa Aunyererie Tuonga iyo ndathime Jara melia Baba Meaka yakwa Suina iruole Rathimera Wera wa moko makwa Ndie Agetomi Ya gukenereruka Imurathimi Baba Rathimagiro leo kwenda Imurathimi
Susan Mary Ngash atewera wakanwa gaku adigithia we ora ndathimirwo ki Tony Monica thank you sana nendo wango share ndwara the mashete mama Abi Karo Wanyoike thank you sana rikana shiriki Grimagana Mary kure pay bill number ya 727213 account ni mure credit oshoro besho ge kirigana pay bill number 727213 account ni mure oshoro besa unaweka 100 ya leo andali muende okay akaline nyagu yetata usodeleria oke muiguirada akirathimo oka agitwika nyina waruriri wa Isiraeli ona mumeneka iwako ndathimira era kanwa kwa kanwa nao agitumi yagukeneruka abaita okera iyo yakwenda aimurathimi athimoringi thainya na reka 44 mwe mutabani wa Shoro FM Gamiru thank you sana aliyo themana jamani wa mutabanga wa Jiro mwana wa Facebook Anita Diehard salimika sana thank you sana iko moto wa kuotea mbali aigwa tothi alithio kauga Mary Rose Kabuga thank you sana ngao wa Jiro Shashaman thank you sana oka igereria ngoyara itikagio tanjuguma oka te aretire no theri atwika nduri wakwa agatui waga gwitanio nani ijoi ona tangwigera ngero Ngai no we itane rwakwa ndesurie jira ugana hinya ngetha mahiki maigwo ruru ta mundu wetagwa ciga kwa igworu igereria ngoyara anene na fio ndije nwajikora maigwa igereria ngoyara itikagio tanjuguma bas yo aretire no theri shamora atwika nduri wakwa riu wajoya ndirira ijoi bas aigwa tangwigera wegere baby oiria vendera vite omothe ndirakoma hakuhi na muthe Kirugithwa Friday gwere Amaona Lands Limited ndo hapo wangendire ugajoy wanyerira ana una ni bo joy wana tuga joy ni nega hikima iwe ine shika kwa ate sifiu ate hiyo ni bagi Amerika mshaki uwi ate sijui nini nyogwa nini tatamoni kama tatamoni kwa jawedo kabishana na ni ole dewe muteta Jari wa uji wa baba dia soro tabe onyinere maigwo wega joy gakwanda kwendire wendo ama wathakame sina magutari ndoira ngoire ngai kora bio ngai ongerero thiku oka nawererio mitino agacui ni uitiririo kirathimo ijoi hapo uiria vendera viteki kegwire majiri muthuri wako nina hurira ni ndingemioya ade watu made gwakwa uwo ni wagano wakere une muthiru endereo kaiga unyende hapo na niguo nduraga kwendete uiria vendera viteki ahiki na mwaigwa ijoi aigwa tangwigera ngero wegere baba mwendoi eri uiria vendera viteki Grace Gabriel John yaku irahuro sentence chidwo sana John Karonji, thank you sana. Thanks for the show. Big up man, continue with our spirit. Thank you sana Mr. D Chemist ndako na muno. Uraje wethi nwa mutaba muno umakiria. Torogamiro ni Amaona Lands Limited. Sonia Muirone, joy hata hatujasikia vibaya. Wacha nyogwa fio. Kadimu Widek, mwana wa Isioro. Na mudu wetagwa Demo Morris. Mwagine ndako na muno my cousin. Uraje kwa mtambo sana. iria wari mwero waenagia ta mushere Usiotini. na gwito madamu siake nyoro Oi, usenenga sheriani. tuko yangai megato munya
munyaka Uyu cetini tukuoya Ngai nigetha tuheo munyaka. Thaa inya na dakika 45 mutambo ni wa Coro FM Mugamuru. Good evening, how are you doing? Mugithi wa Friday Night Express. Naoire Ngai nigetha joyo tuike wako. Hapo Umuoya rĩngĩ nigetha asa ugaterere kaguonie ndahoire Ngai nigetha joyo tuike wakwa kumuhoya rĩngĩ muthuri wakwa gũte nguoe okera tukuoya ndahoire Ngai nigetha joyo tuike wakwa kuoya Ngai nigetha muthuri wakwa gũte sidro saitani tukuoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuoya Ngai nigetha tuheo munyaka. wega ni vyo rwagaithe mũno nĩ Shix salimika mami cousin hiyo ni gitaa bwana joire ruya ruru bas ndegeretio ni anjera tabia kureo tunaigire nguo ni anjera umenyua magi wa kibo loko ndaina mara nagira Ngai negereria wendo wakwa gunda ruru waba nautire mata iye ande yanguwa nakiroko Ngai negereria monie kwaja biu ona kiroko no tukainĩkithia tondu nĩ ndũ joy okay ni ukurire ambiriria koina thenge ikainya mairia turire itomirio kaina thenge ogererwo ruhia rugi inge ithano ciakwa nyiro imondo bitu kunda ruru ratwire mata gĩthũri ithuĩ atũrĩa tũkora na kĩroko tukainogereria mata mũgatwĩra putu ini wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu tarĩ inegene mĩtonga yakendaga joe igua nĩono Coro na nĩyohete gĩtambaya nguo ya madoadoa iratũ cia rava ine mũirĩtu mwega mũno mwe mũigwando mũno na mwendi ageni aetũro agathuka kĩongo kona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ mana karareke marikĩre Joy wa Macharia ndũgecirie wike ũru Joy coko mũciĩ nĩ mũhoreri ndũgecirie wike ũru cokia mũrigo mũciĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩakwenda we kũiga toro rĩu wakuo ũtige gũthiĩ na mũrigo waguo ndĩrageria kwĩyũria gĩtũmi kĩa Joy andige adio ndo ndaremetwo kana kĩũria ngaremwo nĩ gũcokia thiĩ andũ thiaga nyiki thenema cia wendo na mbui kera ciothe tũthiaga nake ũgũcoka mũciĩ Jari wa uji gĩtu mwega mũno na mũmano mũno na mwendi ũhoro ũyũ wahete mũno agagoka kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakareke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru Joy coko mũciĩ ndũgecirie twambatambatĩre agĩcoka mũciĩ mũndũ wa ndarama wĩtagwo mũgithi wa Friday Night Express thaa inya na dakika 49 nĩnjĩtagwo Joe wa Macharia tuna wa ithaka wa Jenny for the first time in Coro FM na nĩndĩrakũnengera ciringi 250 thĩinĩ wa paybill number ya 437758 akaunti nĩmwandĩkĩrĩtwo Coro mbeca wĩkĩre igana paybill number ya 437758 anytime anigathani ngonaga na mũndũ ngaiga ngũigĩre nĩnjũĩ nĩũkũnyigua riganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe riganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona riganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe riganagĩra o rĩrĩa
ndakumbũrĩra kuona ndakuheciwa no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro kemene thutha nyugage ndĩni ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ngere imwe etagwo Waithaka wa Jeni mũtabani wa Shoro FM mũgamĩrĩri thĩinĩ wa mũgithi wa Friday Night Express tũrũgamĩrĩirwo nĩ Maono Lands Limited ngiri 7 cash money wawe na mũgũnda wĩna title deed ngiri 8 kahora karĩha aĩkorwo wĩ mũtungatĩri wa kanitha bado nĩ ũkũgũrĩrwo na bei ya thĩ mũno makĩria 0701 92 nunua shamba miaka ĩtatũ gũka we ũcio mũgũnda ũkendagio milioni na thaa ici ũretwo na ngiri 70 0701 92 rĩrĩa nyona kamere yaku ndũkanyarare wili no kagoti gakuumĩra ngoro no ekwendete ũngĩingĩra kuo ekũndũ biũ gakuumĩra ngoro no ekwendete ũngĩingĩra kuo ekũndũ ngima ndakũwecigo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro kemene thutha njugage nenie ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ngere mwe ashariani tupatane Sunday salimia askari sana Mudi Brownito thank you sana nimekuona sana nganga wa wajiro negatho mũno makĩria God bless you sana wana wa Facebook live at the machete ni guma taboro rusania mwirore thank you sana akuona sana Nancy Joroga ni ushete post ya muthenya wa umuthi ni gatho mũno makĩria mama kiabikana wanyaiki thank you sana kaganye mare thank you sana dadi Anita die hard baba ni die hard wa nguvu sana Caroline Wajiro thank you mũno makĩria nganga wa wajiro ni ndakuona rĩrĩa ndakuona matwacemania maitho igama Alija nĩguo ndigakuona ũkaingũra ona ũgĩturũkia ngatukanĩrwo karigũ ndĩ wake no ndaingũra ona ũgĩturũkia ngatukanĩrwo karigũ ndĩ wake ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha niĩ njugage nenie ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ngere imwe nyugage ndĩni ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ngere imwe Kimemia Kawangare thank you sana ni jenge thua munyu gene ndakuona mũno makĩria Tony Kagwi thank you sana we mwana waka wa sukari Kagi Gasaba thank you sana Benjamin kijana hodari mwana wa Facebook live wa boy wambos wambo Indra Beja kijana hodari moto wa kuotea mbali huyu Chicks Justin rĩrĩa twĩna ndionaga ta kwĩrũcio nyonaga thikũ ta cinyitanĩte ndarora riũa ngona tarĩ tarathiĩ nduma ĩingĩre na njage gũkuona ndarora riũa ngona tarĩ tarathiĩ nduma ĩingĩre na njage gũkuona ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugage nĩni ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ngere imwe njugage nĩni ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici ngere imwe oka thank you sana Jari Beba nimekuona sana uko mtambo sana Natumedire Fred ĩyo kĩambĩrĩria Ngai akiuma igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tiganaine nĩkĩo ndigagwo kĩgiaga andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna marĩ gathĩna gũtirĩ mũndũ ombirwo respect na gũtirĩ ũtarĩ onye wake
mwĩciragie ũrĩa batakũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnoga arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Top. Patrick Kijaya Wanjipi, thank you sana. Grace Gabriel zimekuwa na salimia Wanjimi sana. Modo wetagwa Budi Browniton nganga wajiro gwoni re. Thank you sana. Modo wetagwa ikuri maigaga oni athaka kuri arĩa angĩ bataga arĩa angĩ muka wa kweru ono thakare no zaine kuri thabu mutho andu ukamenya burani mutho andu ukamenya burani gũtirĩ mũndũ amirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ onje wake nĩ mwĩciragie ũrĩa batakũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. Dakika ni chache nataka kupatia winner anytime from now. Paybill number ya 43 7758 nyabeheane muhotani. Paybill number ya 43 77 58 account ni mwandikire twashoro besha wikire nigana muhotani ndiramuhera anytime 43 77 58. Kuri maigaga oni athaka kuri arĩa bataga arĩa angĩ muka wa kweru ono thakare kazoine kuri thabu ni mutho andu ukamenya burani mutho andu ukamenya burani gũtirĩ mũndũ ambirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wanje wake nĩ mwĩciragie ũrĩa batakũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. They know our paybill number ya 80 19175 anytime from now. Paybill number ya 80 19175 account ni mwandikire twashoro besha wikire nigana ndirahena besha rĩu. Na they know our paybill number ya 727213 muhota ndiramuneana na kĩoro rĩu 727213 account ni mwandikire twashoro besha wikire nigana 727213 na mũrĩngĩ mũno Wanjiro kiarine ndakuona Zakaria Moya we thĩinĩ wa draw nawe mũrĩngĩ mũno makiria mũndũ wetagwo Susan Joki we thĩinĩ wa draw Timothy Kama we thĩinĩ wa draw Veronica Joki we thĩinĩ wa draw Wanjiko kiarine thank you sana Stephen Kimani we thĩinĩ wa draw Stephen Ijuga we thĩinĩ wa draw mũrĩngĩ mũno makiria 727213 account mwandĩkĩre twashoro besha wĩkire nĩ igana indanirio nĩ mĩaga mwendo ngĩthiĩ ngĩgũtiga wĩra wa ngoro naguo ndũkinyaga wĩra wa ngoro naguo ndũkinyaga gĩthĩ wonire ngĩnjoĩ tondũ rĩu nĩ ndacoka no nĩ ngũconoka na ngaiga sori maingĩ no nĩ ngũconoka na ngaiga sori maingĩ mũndũ wetagwo Triple M Moraya Dano we mwana wa Kagari thank you sana Wairimu Purity mwana wa Facebook live Sonia Moirone Betty Duati thank you sana Budi Browniton Yorino wa Kimende thank you sana Indotia koinaini amo twa mwendo atũme ndĩcirie kwĩita nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie na ingiuga nĩ sori no ũnjoere tũthiĩ koinaini amo twa njoĩ atũme njoke niĩ Mũrang'a nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie na ingiuga nĩ sori no ũnjoere nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie Peter Gamini sori no ũnjoere mũndũ wetagwo Jeff Waitito thank you sana mũndũ wetagwo Beja kijana hodari thank you sana Nancy Kinyua hapo sasa Peter Geshoe thank you sana William Mugesharo mwana wa Facebook live mko wengi Mwase Mwanaki thank you sana Maina Kendrick wow nuona huyo Maina Kendrick oyo ono abesa Kendrick all the way from Kangema love you sana my brother egyo muno njeda twethe besa nikidu yuke ungairie mwendo na ndukanyonore ndaguthaitha
ndakuanga ona endekera ndaguthaitha ndakuanga ona wendekera ini ndakurekeire riria watuire Githumo ndaguthaitha ndakuanga ona wendekera ndaguthaitha ndakuanga ona wendekera. Mase mwane kisalimika sana mama Kamau Ndogos. Thank you sana Taida Sigeta umoto sana. We mwana wana Ikuru Charles the CEO. Either kamera makiri we mwana wa Facebook live governor maisha wake gosho. Thank you sana Jeremy Wanjiro. Thank you mwana Danson Kimani we mwana wa Kariubagi. Thank you sana Jeremy Wandogo the vocals. Etane watane arata gutiari mbeza Etane watane arata gutiari mbeza Pesa siyokire na mundu itoka izari Pesa siyokire na mundu itoka izari agesia Gesia pesa siyake arata Gesia pesa siyake arata. Honorable James Kuma Kange Makira the Mogidiko top sana na usalimia bare aturi. Thank you sana Jari Wandoba. Kasaitano ka arata kaine mwire Kasaitano ka arata kaine mwire Polisi yakora anagio na mutumia Polisi yakora anagio kuna nasumbe mbesa Mbesa zianato mainge mamenane Mbesa zianato mainge mamenane Itakenjerei wega de ukiriko Takenjerei wega de ukiriko Ona asiona arata na mandeuru Ona asiaga arata na mandeuru Ziokira Ziokira godokia ziombe ziangai Ale uhale tamani Ziokira godokia ziombe ziangai Lirio nake Age mathiaga ubaine kuraguriro Agatio mbesa na nguku akiraguriro Gacoka kero inukene kuona mbesa Gacoka kero inukene kuona mbesa Idesiake Sokera kau Idesiake ziokire guthukia the Apo sana Idesiake ziokire guthukia the Ruthu Jeremy, thank you sana. Pastor Bonamati Charlie, thank you sana. Mwana wa Facebook live na kuona sana. Sonia Moirore, thank you sana. Maige Washiro, thank you. Sokere wakura guriro Amaige Takenjerei wega de ukiriko Mana asiona arata na maneo Mana asiaga arata na maneo Ziokire Ziokire godokia ziombe ziangai Ziokire godokia ziombe ziangai Wathie muranga Mbesa Wathie muranga Mbesa Tenato mainge mamenane Tusokera kuraguriro Wathie muranga Mbesa Wathie muranga Mbesa Tenato mainge mamenane Wakora joy Wakora joy Pesa Wakora joy Leta pesa Wakora joy Pesa Wakora joy Pesa Tenato mainge mamenane Jimmy Mr. J, thank you sana. Baby Zuwanja, imekuona. Thank you mono. Nade na shirigi giri magana mere mamirogwe tano ndenda kuogerera ige. Ndenda kuogerera giri komisioke 260,000 Kenya shillings. 260, ruti 250. Ndana galia doere 260,000 Kenya shillings. Baby number ya 43 7758. Kwa kone guthaka kuthina mbere na guthaka isi ne pesa isi tutiramena nira nego kuhe 43 77 58 ne siongerero ngiri 10 kwa ne kuende na bonus ya shiringi ngiri 10 ndenda kuheana pay bill number 43 77 58 anytime from now. Pay bill number 43 77 58 ne siongerero ngiri 10 that is in a 260,000. MC Jinko adwake no mothe metundi sana. Teresi atenda, thank you sana. Rashid Peters, thank you sana. Dongo jogona nda kuona ni mwana ordini wa mtaboa Facebook live. Ange mathiaga ubaine kuraguriro makero maigere hara makero maigere riri thikiriria makero maigere na nyunjuri mate kuona magacoka makero o maigere matari nguo pesa Pesa kenato mainge mamenane
pesa jana tu mainge mamnana kana njigua ate mathia ku na nyunjuri utekuona ugathio na kihuta ate uguo utare guo na ki umurogia nage uguo ri hothe si droni sana ini ene noka siarina noka kabio dia tango kireri adena nena no kirage na edeo ene noka siarina noka kabio dia tango kireri adena Nicolas Jonoge nena no kirage na edeo neo keretia jano mami vito toire uragona isikinya agana toire uragona isikinya agana toire urago mami atadarama toto atugumani ove tambura babu agagironda iboko otabunda Niendo iramizi nadiga soka Niendo iramizi nadiga soka Modo wetagwa James Muiga thank you sana tejoe wamenyiria ate ndo mathia kwa rogi matari na guo niko igua tuiguaga te modo athia guo kero ebuto wa hapa guo zote hapa mahali hapa ni patakatifu guo mera guo no nikuhenio so ni odaimono John G Wambagani thank you sana James Muiga thank you sana rikanda kuongerera shiringi 260 ndakwandira muhotani 437758 Kaire tuga 7 Kenathi momo Biza ili akanyonia Ketu Bridge Nembiza tia kwa ngoma Rashid Peters Nembiza tia kwa ngoma kwa wainga ikira pega Haya bro Usi masiao Kaire tuga 7 Kaire tuga 7 Ani Kenathi momo Oi naitakai Biza ili akaranyonia Nekega Karenda nyo maisa Benga Karenda nyo maisa Ule ando itu Charles the CEO thank you sana Benga Simon Murani wa him thank you sana mwana wa Deriti Kirenyaga Wamboy Davis karibu mami Taina sikata Keire tu ya 7 Kenathi momoka Biza ili akaranyonia Negote Nembiza siya kwa ngoma James Moiga Nembiza siya kwa ngoma kwa wainga James Moiga najira salimia my baby sana etako Angela Vicky Shiro thank you sana Dongo jongona na kuwa na mwana makiria John G Wambagaria God bless you sana Joyce Gesho Asiari mwena yetia Igokira Motiara geri asiana Mokiigaro dhanjuthi Mokiuga ne digital Mokiuga ne digital Mokuana liro Kate Bridge Beth Wangoi Toire tu twa 7 Ambore kezukuru Notigane na wajeni Wajeni ne moromani Atere Wajeni ne moromani Andadekaga Doagera Ndiekaga Scott Magi Kinjo thank you sana nimesoma sasa tulia Tuduwekaga na mondo Kaire tuga 7 Kenathi momoka Biza ili akaranyonia Nembiza siya kwa ngoma Nengita siya kwa ngoma kwa waiga Jerry Wauji Salimu na Boy Davis sana Daniel Uranus thank you sana yanaitwa Uranus guy Simiji Simon Dere Ui waithaka wa thoni Wadagwa ikuje sana
Yugaida oyengo watiri hapo Oekiwa liagire takodi Kirea ngai arathimite Utiri ngenda thege keruma Ora jambia oi Ora thukiria rita niguo meno Yo ajindi kugano kaioma Undo atheve kiria rite Elia yakwira igando nyendese Viraga doa aturia iwana ndeithia Ndeithia ndonyu niĩ ndĩna ndũitũ Ora jambia oi Ora thukiria rĩtwa nĩguo menwo Yo ajindi kugano kaioma Ndĩna homa Oi Imundo atheve kiria rite Mĩario yakwĩra igando nyendete Viraga ndoa nyũre wana ndeithia Ndeithia ndonyu niĩ ndĩna ndũitũ Ĩteine ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo meno Wawa nĩ wanjĩni ngugano kaioma Victor Maina salimika sana. Chris Mwagi mwana wa Facebook live Shiro Wambo Derito. God bless you sana. Dongo Jogona, thank you. Daniel Uranus. Inamaanisha good of sea. Nichezea demedio. Ikoro dara kanu agaku. Tumia. Momude kera uimaziki. Akoro dara kanu agaku. Sawa. Kumomude kera masiki. Hey, Oranjambia. Orandokeria reta nego menyo. Awairimo kugano gaiwoma. Eni wawairimo gaiwoma. Nakea mono ni niso e. Yodo amoire tutwana ne samele waidera. Ene nakea mono ni niso e mama e. Yodo akaire tutwana ne samele waidera. Netwajokira togetigana e mama e. Umarere asiriye no tutigane. Netwajokira togetigana e mama e. Umarere asiriye no tutigane. Soinde Pambara pambara ara asa pambara pambara. Yesamanyo ngatangara asa niota. Pambara pambara ara asa pambara pambara. Yesamanyo ngatangara asa niota. Eta go waida kawajeni. Emere wambete okariga nero e. Siadana geike goike boka itikora gondo. Onyambia wakungwele no gwatu mama e. Kakatana nira nenga kwa tutinge tigana. Aya kuwa kane gwatu mama e. Kautana nira nenga kwa tutinge tigana. Toine pambara pambara. Ata pambara pambara. Yenige samanyo kya morangara ata niye ota. Pambara pambara ara ata pambara pambara. Yesamanyo kya madio ara ata niye. Iga koi. Bere kangara. Kamoene i. Atike moirangi ngoro. Iga koi. Bere kangara. Kamoene i. Atike moirangi ngoro. Iga koi. Bere kangara. Kamoene i. Atike moirangi ngoro. Ena deina. Iwe kawega murata Oiye ya nego Natumani te muedwa Diga igaga tuonane Kirete muedwa Diga igaga nauke Yuke tuara neri Ngoro yako ehorere Yuke tuara neri Ngoro yako ehorere Umuthi niguo njoye Natekia neo nyena Ni tondu wa indaire Kinota tugituwira Waka yue mugorokiwe Umuthi niguo mwendwa Natekia neo nyena Ni tondu wa indaire Ndaire tugituvira Nawe uimbeirie Na makwa maku meri Tuyuke twaranirie Ngoro yakwa ehorere Tuyuke twaranirie Ngoro yakwa ehorere
They know what pay bill number ya 437758. Agekona namba yako ya abiria na 0721. Agekona namba yako ya abiria na 0721 karibu na 43. Congratulations. Mira otamurata okorora na maitho tondu riu nakuana na mereni yako ina thigina njaka kinyakira totheinie yuke twaranirie ngoro yakwa orere yuke twaranirie ngoro yakwa orere. Na they know what pay bill number ya 6727213. They know what pay bill number ya 727213. Account name mo kila leto shoro be shonga kila ne igana anytime. Amondra hena besa isi 0758. Ukali na naita tu na wetago Amos kama wainaina 0758. Ukali na naita tu wainaina. Congratulations and go hena besa ige anytime from now. They know what pay bill number ya 727213. Wajiro kialio tigeti hani William Kemani tigeti hani ni zakaro mwae au tigeti hani ni onawe. They know what pay bill number ya 727213. Veronica Joki ninaona sana. Viola Mairo Tarasia Joki mko wengi sana. Timothy kama mule igi muno makeria 727213. Ikiulia gya kwa kamera kiari kama gania ngiulia munata kwa kana no tugaturania Idiro natariro to kejesa baby yaku ngona Nairobi othe tere moko-ini makwa ando akwa mama kamuzimbu ria no tukona na mwaka unge digora akona na nae no tukona na iguru. Hey baba ni mubaya sana. Waidha kawaje ni mutabaini wa Shara FM kama yoro DJ Budge ejore mago akuwetigana nani. Idiro natario to kejeta maendia ngona Nairobi othe tere moko-ini makwa MC Champarab Indinira olambisa ogothie Amerika undiga guku Kenya oye anakiuria ando akwa mama Veronica uria no tukona na mwaka uge igora agakuona na thina no tukona na iguru hata juu biguni tutapatana usijali mama. Diranda kwa mwota ni wape bill number ya 80-191-75 80-191-75. Nerakira galiri kanaruse nakwa uria twendanite wagerera rorigi kuguru-ine cie mwendo akaimeria ndirica niguo ndoka akagucia rorigi aciari itu matikamenye no kamenya no imirira riu njoe ndurenda kunyona akiumeweza wewe ni mubaya. Ingiria naciora necio iwe no itu ona iti cia mathio ya cia kwanyu tomocie twakinya agaciegera unyitete njohera ona nie ciande merirwo atia wendo ni muringiri turia tuthuire kuona ndu mendanite niguo umendenda niguo wanyenda wendo njoe ngaikania waika ndahikire nduhikanie kana weikare nduragia we okuria ngakwira mwendo wa babo mwendo wakwa njoyuke agakuika mwendo wakwa njoyuke teo waku ngai we maweza ite sentence on time ngai God forbid wakwa njoyuke teo waku na iti cia rugokoro kwanyu bitomocie twakinya agaciegera bitomocie twakinya agaciegera
Jack's daughter, this guy is hot. I vote him. Thank you. Peter Kario Kinegado. Togo da kiradegwa siya waki oi. Sam Hong. Mwendo akwa rusunge agakuika Utule kwa nyumwendo amwirita Aniyo aje nindingeka agya mundo Ajiro ige tolade pachara Maeni Omenye neguo toire tude na toinge Otire desira agya kuiki Are you sure? Ikaga joika na noteo Ikaga rusi Tikana no deo Kana joe oino oteanio God forbid. Hey, dikana teo todo de kegwere. Those ya kwane nyingine ndo no. Etango waitha kawa Jenny. All the way kumakora witu geshagi mathio. I'm very proud by the way na tutamuleta tena na tena. Dhaidhano ina dakika mirongo ere. Good evening. Dakika nini muno stigarete. Shiriki giri magana mere ma mirongo etano. Sorry hini dongerera giri komine 260,000 Kenya shillings. 260. Pay bill number ni 437758. Account number to shoro besha wekirega na digarete dakika 40 minutes. Pay bill number ya 437758. Another okani wekena nekia mwana wandigo akege moka ire babai ire maizonia sai manjirire na magekwa uyarata etigona chocho itoe wakunga Yesu sondera na thina ni nginya ndaigana ire wake ni munene ni ngamuria na kitoine kaiye baba uteithie nie no teithie soso wagakunga kunga soso wagakunga Tira wake ni munene ni ngamuria na uma sister yako ya Monini nioka. Sister yako ya Monini atako kanuthu. Kanuthu karauga na huyo jamani mcute by the way. Kai. Hiyo moyo tu itodio akaumirira ko gai baba. Wewe mwenyeenda karuko magego. Ui. Kama kanika baya haka by the way. Ostameri iretie. Tatia ako ataijo ejokeria tena niengere mutu. Otu wa ine to dikarare. Meamutire vitoyo kaimana jira. Kaiye baba. Oteithie wajeni. Oteithie soso agakunga. Kunga soso wagakunga. Tiro wake ni munene niengamuria nake. Joyce Gisho, thank you sana Joyce. He is top already. Thank you sana James Karaja nenda kuona Karaja wa donga. Thank you sana Sam Hong. Aja gwethe waitha kasana. Wanjeni. Eli. Maorere ngita na maiwe mare akoria mare wanjeni. Mena matu na matigwa wanjeni. Mema maitho na mationa wanjeni. Andi tumare gothira ne kerumi kiore mwage kete kiore irima kaiye baba oteithie ndiso oteithie soso wagakunga soso wagakunga biro akane monana ni ngamuria nake oka etako waitha kawa Jenny egwire kumenya netone yangu Jerry Bemba, thank you sana. Francis nidakwa na mwana wangu ndekada yetako Francis yagwito Nyakahora atiananjira leo bado nangoja uimbe Emma dira ino mothe geithie your mom your dad na are othe muciaraniro nao geithie kama no Francis lengi muno ndo agutambura mutambo wa Shoro FM gamuyuru muthoni kamoia ni nendo nire arata korigo ne koru ni nendo nire arata korigo ne koru ongo ina rembo ngaiga gwito ne moranga na ngaina korasi ngaiga gwito kire aine na ngaina korasi ngaiga gwito e mathio ya oi Anita Manu Kwini salimia Jamhuri sana
Sisi angĩkorwo nĩ kũrĩ ndawa ya wendo. Ũrona drama tiga gũtũra Daudi. Sisi angĩkorwo nĩ kũrĩ ndawa ya wendo. Ingĩconoka kuga cinĩokeire. Ũngĩnjua mwĩndo ndũre kumaga thutha. O ũrĩa ndaiga njĩtĩkagie ta gĩtiro. O ũrĩa waiga njĩtĩkagie ta gĩtiro. Oi. Sisiria nĩ nyonete kuna wendo ritha. Iriga kũhũrĩrwo thĩ-inĩ Elija witũ. Kĩnyĩra thimũ nginya nyama itũ nĩ mũrwaru. Wakirio kĩnjũria karĩ niĩ ndagĩtarĩ. Wakirio kĩnjũria karĩ niĩ ndagĩtarĩ. Oi. Sisiria gũtirĩ mwana wa nda na mũgongo. Maitũguo ngĩrwara we ũtindaga kwanyu. Ũthaithaga ndĩre mũgithi thiĩ ngaine nawe. Ũthaithaga ndĩre wĩra nĩguo tũthiĩ kwanyu. Tũbece tũrĩ ũreithĩirie ũkaroria kwanyu. Tũbece tũrĩ ũreithĩirie ũkaroria kwanyu. Oi. Shigakwa. Mambo mbaya sana. Sisiria gũtirĩ mwana wa nda na mũgongo. Ira kũhũrĩrwo thimũ Joni witũ. Kĩnyĩra thimũ ya nyama itũ nĩ mũrwaru. Wakirio kĩnjũria karĩ niĩ ndagĩtarĩ. Wakirio kĩnjĩra atĩ mau nĩ maheni. Oi. Niĩ nĩndonire arata kũrigwo nĩ kũru. Niĩ nĩndonire arata kũrigwo nĩ kũru. O ngĩinaga rwĩmbo ngaiga gwitũ kĩrĩa-inĩ. Na ngaina korathi ngaiga gwitũ mathioya. Na ngaina korathi ngaiga gwitũ mathioya. Oi. Thĩinĩ wa paybill number ya 696913 account nĩ mwĩkĩra rĩtwa coro mũko wengi sana. Tarĩ mũndũ tawariki karaja wĩ thĩinĩ wa draw. Grace Wambui wĩ thĩinĩ wa draw. Saida Zigetown ndakuona Pongo Kanyere wĩ thĩinĩ wa draw ya paybill number 696932. Cecilia Wadia wĩ thĩinĩ wa draw. Star Jerry Jenny Wajiko John Maige. Gabriel Kanyere ndakuona mũno. Charity Muthoni wĩ thĩinĩ wa draw. Catherine Jerry Jackson ndakuona mũno nawe. Kabaragu wĩ thĩinĩ wa draw nawe mũndũ tago Joyce Wanjiro. Thank you sana wĩ thĩinĩ wa draw. Moses si kama wĩ thĩinĩ wa draw. Joyce Wanjiro nimekuona sana. Elija Mwangi ndakuona wĩ thĩinĩ wa draw. Alisi Wanjiko. Boniface Samuel thĩinĩ wa paybill number ya 696932. Account nĩ mũndũ twa Besha wĩ kĩrĩga na nyambe nyanĩre mũhotani oro rĩu 696932. Waisu mwari wa mũiru niĩ mami ndĩ mũmaku. Ndoya kũrũga nyama mĩaka ĩtangu. Kĩndũ irumi njũru iria nĩ itangĩgweta. Akĩnjĩta arata ya mũndũrũme. Nĩ ũrimũ. Wejo ĩtaikara thĩ ũcokie ngoro ndundu. One thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ. Gĩtũgethaga kahũa mwendwa mbure kiuraga. Gĩkuona tũriganĩirwo nĩ imere ya Kasarani. Keti wa umoja. By the way amekusalimia sana. Kayako yatia Keti wa umoja. Sina ema iwanyanete kuhemia. Kagira tene ukaduira ndaiko. Wathiĩka ũwainĩ twanyitaga ara-inĩ mwe. Mũndũ atwetagwo arogi-inĩ kwaga kwaria na ndũ. We mwendwa ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu. One thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ. Tũgethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga. Kuna tũriganĩirwo nĩ imere ya Kasarani. Mũhotani wa paybill number ya 696932. Account nĩ mũndũ twa coro Besha wĩ kĩrĩga na 07484. Ũkarigana 32 Joyce Wanjiro. Congratulations. Anĩgweta rĩtwa rĩaku mũno. Atĩwe mwendwa gĩũka gwakwa warĩ mũtũre. We mwendwa gĩũka gwakwa warĩ mũtũre matu. Ingĩgũtwara Kĩnyata mwendwa gĩtumo. Ina gĩandĩka mwarimũ mwendwa gũthomithagia. Tondũ warĩ ngariko iria cia kahũa-inĩ. Arĩ kariko. We mwendwa ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu. Wone thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ. Gĩtwagethaga kahũa
mwendo mbule kiura gona toriga neirwo ne imeria kasalini yolimo Susan Mary Ngas, thank you sana mwana wa Facebook live Kuterea, thank you sana kushkuria ile kama no channel school mwana wa Naikuru Joro, thank you sana Keme Miawaka angale Jen Kama, thank you sana Henry Kiarie, salimika sana Mase Mwaneki we mwendo athina gozalie kandeko ikia agosoke gwatwaita ndani gozina ino izizio thero na tugukumita nawe ezimete kao aine kale atotuaga nawe we mwendo ataikala the ushokie ngoro ndundu ona thina twana twe nawe kao aine wagethaga kao mwendo mbule kiuraga ona toriga neirwo ni mbele kasalini Daine wa paybill number ya 727213 account ni mwale toshoro besha wekiriga na 727213 account ni mwekirele toshoro besha wekiriga na anytime from now dada ukwe daika 10 727213 Maitunja lidume one motumia wakwa kiula ukerera nyumba keo ameliwa kea nandangeria kumuthaitha ndarare kanjaria neirumia kenjurania ne mondorume wanakona kabago ikara maitunduke yonere hihi negogoconokera irikano gyoka gwakwa we wokire moko matheri irikano gyoka gwakwa we wokire moko matheri koguo tukuo twathini wa egonerio nani ngeijanereria tukiria ngima na thume kengotore kiria ndona tukaria kenge tukaiga ngai ateithagia witeiretie cikio na cia karinda Mary Wanjiko we mwana wa Kibra irikano gyoka gwakwa we wokire moko matheri niona tukuo twathini wahegoneria baiti nani ngeijanereria tukiria ngima na thume kengotore kiria ndona tukaria kenge tukaiga ngai ateithagia witeiretie cikio na cia karinda viririda Gitumi tuke goko negikeno thiini wa muci uyu negike gitumi tuke goko negikeno thiini wa muci uyu negikeno gitumi tuke goko negikeno thiini wa muci uyu negikeno gitumi tuke goko negikeno thiini wa muci uyu negikeno demonia viririnda demonia viririnda viririnda demonia viririnda viririnda demonia viririnda demonia viririnda viririnda demonia viririnda viririnda nanjoy viririnda nanjoy viririnda viririnda nanjoy viririnda viririnda naniye viririnda viririnda naniye viririnda viririnda Mike Drago we bwana wazima mani bosharine viririda wagukunda ndakunda wagukunda ndakunda ngande aruhero gatobyo ndakunda yakude wagukunda yakude ndakunda ngande aruhero gatobyo ndakunda ni ayo gatubia ni nayo gatubia Madam Boss rileta duvia ate igorerwa muheu ndakunda ngande aruhero gatobyo Barito no anyire gasai igorerwa muhehu ate igorerwa muhehu dirotene ni oirirotene ndirotene tio igorerwa muhehu urada baridi baridi
ati wajeni ne wagaithio ne wagaithio na ngai cia mwathani ne wagaithio wajeni ne wagaithio ati na joy ne wagaithio na ngai cia mwathani ne ndagaithio ne zikondia diki zikondia wajeni matawa zikondia wajeni matawa enyira tena matawa urwe boma wao gura na gura wao gura na gura we nene obarede weita nene obarede barede murewe ndo ari twathiaka wakorana na ngui faro me uragia atiriri gai ngui niwe nani ni ne ithuaya ne twacererwo ne kabiu tuinuke oi gai watakwa ni tondaine ukiuga turare no turare ndaira ndiga gukarania ana teri ungetwika sukari iwo ana teri ungetwika sukari wega Dirago Agostini Gatimo, thank you sana. Mary Wanjiko hapo sana. Akwina zimutumia pewa dufia. Tops Daniel, thank you sana. We mwana wa Facebook live ada mashete negadho Stanlas Dukanio negadho mwana makeria mudo toka gigasaba nganga mwa jiro negadho mwana makeria ada mashete bena Mike makoro gonyore reko ase otayede kotine rio nyama ngena ngatokero manera monyaka ito nekwenda kwangai monyaka ito nekwenda kwangai bado le upcoming no asoka gutokua tare twecia na we no igua the upcoming draw asoka gutokua we tena gara kanya the upcoming si draw sana edikare mamugo damure ma yetata obakoba ro wa Nairobi akare dire aga todo ne dere araje ayo todo ne gorago na raje ene bas kwa shivi Willy Mwangi Mary Macharia nadie kora gosaria ito ino kagwito madia walire jini akanara osiari walire jini akanara osiari maito jeni ona mami tota wa jeni by the way yes eta wa jeni wa masharia endikare mamu ndamurema na wakelero wa Nairobi na karendire anyoba karendikare harumu ciana ciakwa itarĩkĩtie gĩthomo oma ciakwa itarĩkĩtie gĩthomo Susan Beringashan Kumecha, thank you sana. Joyce Bye Fire Bye Phones, thank you sana. Joyce Geshon Anudu Digaretia dage katwa digiri 23 minutes kuna garega shiringi ngiri magana mere mamiro gwetano. In fact ne 260 njugire ne 260,000 Kenya shillings digarega katwa digiri dhaka guthaka cia moisho ciguthaithanire pay bill number 437758 pay bill number 437758 account ni mwande kare to sharo besha wikire ni igana China wawa mombe Bueno, radio mono. Ne China mama muve. Muthenya mwe wa mithenya tikarite gwakwa thingira turi nawe Johnny. Mama Ni magire no tuturanie. Wahenirie. Yolibo. Ni muthenya mwe wa mithenya tikarite gwakwa thingira turi nawe ithueri. Beri mama magire no tuturanie. Idugae wago ikaika uga mundu igua ugua tere uhenetio urahani we mwana nini ahani we mwana wago ikaika joy uragarurukora na tabiri ni mama na dio igitumi. Thank you sana hera nikairetu Idugae wago ikaika meliora
ruranga rurukora na tabiri mama tadio igitumi agire bia China ikaronda kamwene mwendo atike muiragia ngoro korwo ni ngoeceirie meri mama ndaigane sorry ikaronda kamwene mwendo atike muiragia ngoro korwo ni ngoeceirie meri mama ndaigane sorry Ana Lucia salimika sana ndakona muno uri thiini wa mutaba mundu wetagwo Ana Lucia Ini korode ni ndiroragio ngoro-ini yakwa mwendo kiraigire tuturanie Beste za France salimikeni sana Ini korode ni ndiroragio ngoro-ini yakwa mwendo kiraigire tuturanie Telvin nasema habari gani Telvin salimia Seba sana I swear Haina robaro getuinaga githage kigia kinyai Rware finio roi rura kuthakite rura kuthakite ro Emma uthake yo ni wiguire do kathobe turui Asa ne alithi kyagwikirira lithi Rwachari moya kadiroine Emma no uthake Emma mwandu anienda iganjuke no tuko ehuamenyage sweetie nengwendete no Carolina fungua murago Emma mwandu anienda iganjuke no tuko ehuamenyage asa director kedeo nenengero mehu hau dirare oyega neyo kweli kana ebega Eni nere mehu kadeo Emma fungua murago fungua nimekunja Emma mwandu anienda iganjuke no tuko ehuamenyage sweetie nengwendete Nimekunja Emma mwandu anienda iganjuke no tuko ehuamenyage sweetie nengwendete Fungua murago Yumira tana no nazuka ziteji Takora viga iti Ajera tonywe kamwe unywe tathonana anywa kamwe Eni akinywa thonana Yanyumira tana no nazuka ziteji Takora viga iti Ajera tonywe kamwe Yutangi nyama kombe Emma fungua murago Okania kana Emma rikageithie inge kamenye ate mami ni akinya Imagine nyino kire muthe wakwa ndi murevi inge ikirio stairs ine Okania kana ini mode kageithie Okania berina ni ede mogaithie inge amenye ate nyina ni akinya Nyure nginya kegi Ona ire yo kayo Warone mweru wakwa Emma Yumira tana ni edoka kayora Ewandone mweru wakwa Emma Yumira jithatu ni edoka kayore Ani ni kule migora Engeretie Okeria kana Riu ni muthe wakwa ndirerai ni muthe wakwa mona ti Berina haya ukagambia pa haya Okeria Berina mwagire mwaithie nige amenye ate nyina ni akinya mwagi fungua murago Okeria kana mwagire kagaithie nige kamenye ate nyina ni akinya
Tiene goteo ni oguo. Urata kwa jirale lyoka. Uragana na lili mugwaja. Aya nyanya nekizi aedo. Aya nyanya nekizi aedo. Ino gejera ni mayozi gana. Runo Simon. Magwito godie kwa maendalie. Ike kama muita muonete. Onaliwa rekeina mia maido. Onaliwa rekeina mia mai. Eri. Do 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 do. Imurata joy jirale lyoka. Iroka. Iroka joka jerere oni. Muy hoko. Asadieta. Muy hoko. Oh. Urata joy lyoka. Agudaga na lili mugwaja. Aya nyanya nekizi aedo. Mutabano wa Shoro FM. Nekizi aedo. Newega. Ate Joy wa machere bagi ya Jamaica ora utaguruka. Tigara na Susan ni meri we. Ko yasan. Mogiti wetha kameine. Atene kitage honoka. Sidre. Imurata kwa ikemenya ni uroka. Agudaga na lili mugwaja. Aya nyanya nekizi aedo. Aya nyanya nekizi aedo. Dakika ni 15 tutigaretie agikoni wathaka gunegereria besha. Dakika ni 15 dakika ni za mwisho cheza kucheza. Wilson Washira puguza bagi hata wewe. Sulaimani Matumude thank you sana. Charles the CEO thank you sana. Kennedy Maina haya. Nwagido ne wanyaga. Wanyaga. Irosine keroko ite dhabete maido. Yona dhuri atato alikare aguga. Atumito nive amoiki wakwa. Aruana metoke marenda rurazio. Tako waithaka wa Jenny. Ike kirange vikera nare ikemera. Aririkana mweno komete Kenyatta. Adu ajigwire thani anjetie rurazio. Imenyaga ega dina muingi. I love this. Show moto. Waithaka wa Jenny mutabano wa Shoro FM kama irora marori ya moini ucio ne oneko. Etago waithaka wa Jenny. Kuma gwito mathio ya by the way I'm telling you this. Tamera wa mathio ya. Igethie kwewa munini ndemo arazio. Oreka neke twakejigeria. Tondu ni twatirwo ni baba mujiari. Ati tuona thina tuthiaga. Abo. Wani mbaya. Ino ajemaneria ena Maria. Wiro ekavo etenandigere. No ajemaneria ena Maria. Wiro ekavo etenandigere. Keti wanya kahora. Niengaru andenda. Kai. Amera ne atuire. Niengaru andenda. Amera ne atuire. Kai kania ndenda. Move ne atuire. Inanga ikandenda. Wamore ne atuire. Wa ndaru. Kira nyumba. Wa ndaru. Kira nyumba. Joseph Telimika sana. Nagethaiga DH captain pale Geta High School. Francis yoga idhanirie. Wesare buleu. Kada wa morera. India ni monani. Neko narua. Anathie Nairobi. Kuria makoro. Ni monani. Neko narua.
ngarua na nathie Nairobi kuria makoro nie ngarua dada Wamore ni atoire Ngai kania dada Wamore ni atoire na ngai gadada Mo ni atoire wa darua Darua wa daru Darua Bagi siya mzuri Mwenyewe Jeroga Duta Dani Sibeba Kamau na monereire mwana nuthu mwana wa mukua akigaruruka kimwirayo ai thwe twena njoe ukiamugeithie tutana koma twari na toro twari anogu muno kimwirayo nyende naganie ukiamugeithie tutana koma ni garua dada Wamera ni atoire ngai kania dada Move ni atoire na ngai kadada Wamore ni atoire wa darua Darua wa darua Simichi, Simon Dara Bangi sio nyani Unaniuziaga Usinireta by the way Atega hikania dada ona joy ni atoire Kaini hikanagia adigithia we Ni ede muthe Kayora siya de wa ikudige kioru Ini koro asongi ne murimu Kai ungeturaga ibitari Ni Todo zongi wakuhana Tairi muriria Nyamugi Todo zongi wakuhana Ni Tairi muriria Nyamugi Onume gutabuletia Inuka Triza Ngoge thank you sana Egitura vitali Ona gutwika ndire ndona ukakweru niguona Kai sokageria maikatho Ranjos tondu nimo magutheuraga sokageria pesa ngatho tondu nicio cigutheuraga Kai onume Ranjos M Frankie salimika sana Joka geria biagatho Demo songini Basi dro sana tondu muonaga nie ngendwo ni ahiki Ha tondu muonaga nie ngendwo ni ahiki tigũthaka Ngai Eke niko songi Kedige kumera Anga to thedi Nenie watunyire mutumia Ukinunya vio no kemoikia Nacio ye Nangeithisia kugetina tinia Eni Ungeithagia ngeithisia kerorina Ngai Nguhoyagira Ngai biokwe Ungituma njeto nguwa mbego Nguhoyagira Ngai biokwe Ugituma njeto nguwa mbego Hey Nguwa mbego ni mundu utari mwana Koyasa mundu ule chere mbugu Jowa mashari huyu ni wa wapi Huyu etagwa Waithaka wa Jenny Kuma mwene wa mathio ya Gwito Gicagi I'm telling you No ikaa huko Nairobi tu wa Gicagi Ati ni waeteirie muthuri uyu Ni waeteirie mwanake uyu Weto uyu Ni waeteirie uia usini Kavugiethete waku wa mburi Utigane noyo ni wa nguku Nenie ndituireire Nakara Utigane noyo ni wa nguku kwaja Nguku iri kuisama Ne mosono Jabai mosono Eke Mosono Mosono by the
samae no me aneke todo gainia kwa kwa sevete gigwe Tiga gani ule ukora gohana gigo asa timo kigo tidwaru mo kigo Mogithi wa Friday Night Express diga tete kama kwa tanda ka kuthaka hene bia ici na urikana Mogithi wa Friday Night Express dogamiro na Monolands Limited wena Grisa Vente Cash Money wena mugoda wena title deed mai na vitima kila kitu no geda kule hakahora karo ne create I'm telling you 0701 929292 ura na beo 0701 929292 ne hodo makeria Monolands Limited purpose with the rest atene wae tairi modurio ani kabongethete waku aiti mutigane noyo ne wa mburi niniende twereire akanyoroka mutigane noyo ne wa mburi niniende twereire akanyoroka toine oyagira ngai beokwe Gitumaje tokuambe Patrick Wawera salimia Viki oyagira ngai beokwe Nagashambi Gitumaje tokuambe Dakika ithathatũ hena ciringi 260,000 250,000 Kenya shillings. Fanya maneno 6 minutes. Paybill number ya 437758. Account mwandikire twashoro besha wikire nigana. Mwendo hako atiga guita maithori ona ngithie na nguo zeithanoko ndathie gwetha wendo tari na kigio nikuremwo ni gukwira umiothie tondu ndona ni no ngugerekera kana ndiite ndige maitũ akirira kana ndiite ndige jeni akirira oi jeni oi ndukaneite ni ukorire atenie watwekire wakurara akira usokere watu eni ate watwekire wakurara akira nacio ciana ikara ikiongoeka sinjuragie kai mamia thire ku niengaconoka kaga wa guciariri ibaba itugakoma nawe oka kiroko ukenunga gatoyo gucetie mavangi ukenunga gatoyo gucetie mavangi deke Joy Terema Joy Terema Ni zaro gambia kijaro hivyo tuire ni ugathereirie nyamu ino zai okay Eningai baba kai dago ekiriatea tondo mwaka no nginya ngathina maitho makwa matini arite maithori umasiro ngakwa kalekia goku ni gatamenyete kujitanda diwa komane murua kaga gukerero ikomane murua kaga gukerero okera Yutameri de tienda tia akoada oya kai tondo no munyobi mari mama re anyenye irwathika thike andikana ewa kondithia koro nakina ndogia kwagetikana yenjo ituturanie nginya ende ya mwisho iwaje ni tuturanie nginya ende ya Regina Gashuma mambo ber eni wena ndagika ithatu cia kwiganithia mwana yitu wajona no kuigana ate wasomora kebido jalane na koja menga yakuyothio oiki waku na mwini andasi kaenda mwekatea etiga kuhoya sorry etiga guthesa nora mwana kego tirio ndonjekete shiringi 200,000 paybill number 727213 account ni mwekire toshoro Zakaria igukune soro igutiurana toma gotuma ukuneka
ati gukune soro egutiurana gio tarora kwaraina na ndikei andikei maraina na usini tautia adonie dina hoya kido tiga guthesa ona mwana kegotiri ndonjekete tiga guthesa ona mwana kegotiri ndonjekete. Thĩinĩ wa paybill number ya 727213 Veronica tiketi hanini muno viola umebakisha kidogo majiro kile tiketi hanini video mukimanio nawe tuma kutuma Stanley Bati hanini muno Steven Irogo thank you sana tiketi hanini onawe thĩinĩ wa paybill number ya 727213 Simon Irogo cheza kucheza tiketi hanini muno hena BAC paybill number 727213 Tanono le avoy vedumeira ono le avoy iria otirio doge otagweka moiki waku na moini anda sita enda moekate ye tiga gothesa ana mwana emotirio ndonjekete ekeire tu yakukorwo ne gwenda wini wagoi oetera o komete tora kemuoile ninda thiina kena ndungike mona reke tiga uthesa rora mwana kemotirio ndonjekete ni tiga guthesa rora mwana kemotirio ndonjekete Otigere ndagekemwe na netwainuka Kuyasa thank you sana Regina Gashuma one more song Madha mathia gogo kwa coro imwendo akwa Naomi twatiganirie ate andarie na wendo witũ twenanire twetine Naomi wendo witũ kwaria magane uri amaĩ tondũ namo maheni tũrĩ anini tũtia moĩ itwathomagĩra cukuru ndeithia wathomagira kũwe ndathomagĩra Jithatũ akorwo ti kĩrĩa-inĩ njũmbĩ kana mathioya ndathomagĩra Jithatũ atĩ kũ Jithatũ inyuĩ mathioya mũitũ twĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Iyego na igũi ithuĩ twetigĩrĩte mairĩtu makũ niĩ ithuĩ mairĩtu nona airĩtu a Njũmbĩ reke ngwĩre kũu nĩkuo kwagĩra kĩraiko nĩ makaa nĩ maheni kwanyu nĩkuo kwagũra kĩraiko twathiaga gũtubĩra njirĩtu ikaiga nguo mũkainũka mũtarĩ nguo twarũgama gwitũ andũ marwara mũrimũ ũyũ wa mũngai-rĩ tũrũgama andũ a mathioya Njũmbĩ ai mũngai wanyu na mũkarwara tũkahona wakwa Naomi twatiganirie atĩ andarie na wendo witũ twenanire tweti Naomi wendo witũ kwaria magare ũrĩ amaĩ tondũ namo maheni tũrĩ anini tũtia moĩ ndarĩ wa mĩaka 13 tũkĩenda nawe warĩ kairĩtu ka mĩaka 10 ndarĩ wa mĩaka 15 tũkĩenda nawe warĩ kairĩtu ka mĩaka 15 njũĩ wewe itaga ũkanjĩra ndũkania na niĩ ngagũthomera karĩti gotheka njũĩ wewe itaga ũkanjĩra ndũkanyima na niĩ ngagũthomera karĩti gotheka mũngai wanyu Thank you sana. Wathio ngĩkũra na kuongerwo ũngĩ wathio ngĩkũra na kuongerwo ũngĩ itaya baba nĩko kumaya itaya baba nĩko kumaya tigwa twaiguithanĩria nao macambĩki maitũ mũgatwegea kũrĩa macambĩki tarĩ jina mũgatwegea kũrĩa ongaria riũ nongaria onangaria riũ nongaria nyamokinyokeria jomo yaonekange mana vile mademu wayenga walikuwa wanakaa weidra sido sana ya mamoko agone amuru na
mwana wa mukuru gayagwa ni anuruna rijane atoniria kome kunya iyo twonirio kitane mukura yakwa mukuru tago erija asira kire moru muno akoni wala horoguo matambe kima ito mugato ege akuria matambe kima ito mugato ege akuria mwana ngari lirona ngari Manangare ni manangare Nyamokinyo kerie Kare Benson Regina Gashuma Williams mwana wa Facebook live, thank you sana. Josa Jokona Hela ni kairetu Waitha kani moto wa kuotea mbali sana Mawala kanao Wacha katambe Regina Gashuma We Tharo tokula lao kutainuka